of the artists who have escorted Esther just stand behind her, because nataka kufanya hii ordinance tumalize mara moja. Yes, kuta hiyo badi walikuwa na black, all the ladies in black. Nataka msome tu nyuma yake na pande hizi zote. Thank you. Thank you. Asante sana wanamuziki wote. Aya. Wanakwali ya Ciugo ni muno nigetha dathi Esther ndimwitikirie bandi yake nayo thina mbere ku minister. Ije ile kwenda urore mugambo wega inegene ri record tariho nigetha tuhote kuigwa Ciugo ici. Esther for the first time in the past 12 years ndukoretwo bururi-ini nikugatha Ngai nundu wa gugucokia Kenya wi mugima. Andu aingi magaraga ona no magarite makaingira airport magatonyera gate ya departure, international departure, magacokera gate ya Kago me murigo no kaidana reko coke wi Kago urokeire international arrival. We appreciate God for that. I further appreciate you nundu wa hold ministry miaka yothe kumarera ndakumenyire more than 25 years. You are the founders of this church, one of the founder member, even the founder of praise team and praise and worship team, where Pastor Sa, Elijah Mira, Teresa Wambui, Nimuru Tetuela Munene to establish this church. Odomona Pastor Reverend Lilian, you established this ministry, and I really appreciate you. Today is a great day for you. It's a great day for the nation and all friends, all your supporters and fans internationally, to see you coming back home after 12 years in abroad. I don't know what you have gained or what you have lost. All I know is that God has sustained you and the destiny has kept you. I would love to appreciate the time you served in priesthood church for more than 3 years, and even when you left, you didn't divert the ministry or go to other ways and leave the ministry. I know you are a tough lady, and I know those who meet you in the through the mushitagado mitandao ya kijamii online platforms jigua kama kuitaka Tata Essie na makio Tata Timodo wagadhaka dhakwa nake I know you are a tough lady. Since then hujaanza leo. There was a time you used to fight for me personally. Mundu ajogodaga ukaga kwira ni to dikota kuruma ukanumira wega. So I thank you. I thank you for that talent. Todo wana numanira rivarori muno, and you have defended me. Ginya meakeo. So I'm not ashamed of saying you are a tough lady, and Kenya and the world is looking for people like you. This world is not for crying babies. Nobody will tell you, come baby, come. You are wakati umepita. This time, it's tough time, and only the tough people will survive. So being strong is good, and saying what is in your heart is always good. And it's also always good to be focused and based on what you believe in. I told you yesterday, if you want to be a rally driver, you must be focused. Look at the map, because sometimes your rally does not go, or the safari that don't always participate, or it's never played in your nation. Mostly it's done in a foreign nation. So for you to follow the terrain, you must read the map and keep your eyes on the map. Don't be diverted by anything or anybody. Rora mafu, navigate through the map todo fororisho tuanyu. So even being in America, on our way Kenya, watu tigire miaka 12 ndo tutigire tuli andu aoru tareu riu tuli andu oru fururi uyu wina andu oru aingi. So be hard na ona Jesu Kristo we mwene agetua guka umuthi age need some guidance and some counseling. Todo
Andũ arĩa atigire tio mekuo. Thaa ici nĩ andũ tough nginya he Ngai we mwene. Nĩ andũ aritũ nginya mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Jesũ anyitirwo agĩtwarwo Kalvari, akĩambwo. Thaa ici akĩamba kũborwo. Thaa ici akĩamba kũhithwo marima mahũre thimũ mauge mũndũ wothe etĩkĩtie Kristo atũme ngiri tũreki Kristo mambe mathũkũme. Rĩu thaa ici angĩũka ngĩamba anyitwo nĩ thigari ta icio cia kũrehe, ekĩrwo bangi mũhuko na igĩrĩrwo mũcinga na ngathĩti ciandĩkwo nĩ mũici ũrethagwo wanted criminal. Ĩyo nĩyo Kenya ĩrĩa tũrĩ, na to Kenya, ĩyo nĩyo thĩ ĩrĩa tũrĩ. So it is calling for tough people and focused people like lorry drivers. Even God himself nĩ aritũhagĩrwo nĩ andũ. Si una that Reverend Lillian, the guy danacina akagwatia itũra igima agacina. Ithe danauria mbura kanina andũ. Sometimes Ngai ona kere kinyagwo nĩ andũ harĩa menja akinyĩtwo nĩ landlord. Nĩ menja nĩ mũini wa gũkũga landlord umenifika ko. Athiĩte na mũhiki agakora ena mũhiki na landlord na hingire. Rĩu akamũra rĩu harĩa wanginya na wanifika ko. Rĩu he hĩndĩ mũndũ uiguaga watu wamemfika ko, situation imemfika wapi? Ko. Na ifika hapo, you must be tough. So I want to read this scripture, then I bless you. And I don't want to keep you standing for long. My brother Karango, no gorogeshokaha na ruatodo taimu ne thiagu muno. Reverend Mureithi, Galatians chapter 6 verse number 3 tombero na gikuyu. Nigukorwo mundu o wothe agĩtua nĩ mũndũ ma. Nigukorwo mundu o wothe agĩtua nĩ mũndũ ma. Rĩrĩa arĩ mũndũ hatarĩ. Tathioroka hora Reverend. Dikana kamurigo no raigwa, my friend. Rĩrĩa mũndũ agĩtua atĩ nĩ mũndũ ma. O rĩrĩa arĩ mũndũ hatarĩ. O rĩrĩa mũndũ hatarĩ, nĩ mũndũ useless. No nenda gwĩtua mũndũ kũrĩ. O rĩrĩa we nĩo ina kũu thĩinĩ nĩ mũndũ hatarĩ. Nĩũranjigua mace adikei. Rĩrĩa mũndũ agĩtua, you pretend to be important whereas you know inside you are just petty, you are just cheap. When we, by the way, gutire mundu ungihenia ni we uri ungika na uri utangika, ni we your ability, ni we your potentiality, ni we your weaknesses. No kuredo meda gwitua na nio matugiaga. Rira mundu enda gwitua mundu kuri, o riria we mundu hatari, ni kwihenia ehenagia. Ni kwihenia orehenia. Never live a lie. Be yourself. Never pretend. Never live somebody else's life. Mwalimu Elijah. Live your life. Be you. Now, don't please anybody. You never please anyone on this world. Do everything in the right way, the right manner, the right time. That is what you call success. And the more we got on Muriaini, Reborwa de Rutina Giosiade. There was Yade, Rutina Giode. Okaraganero Corora no. Wakoranesia de Dukaini ake. Wakoranero other decks Dukaini Siade. I don't make una mokegu, Todreporu Marwa de Navenesia de Orainia. So it's always good. Koraganeha ore negeda otueke modo kore. Negeda otueke modo important. Live na time, torana na time. Torana na hida. Yako ne hida ya bara roa. Doga kure hedha yo time ya bara. Like now Ukraine and Russia ne korwa mararoa. This time for war. And when time comes for peace, be peaceful. Don't bring war at a time of peace. Ona Daudi ni atigiria uga modo gwetwa Joabu oragwo na tigire era morio Joabu murore muno dukanare keituruke kwa goma na thayo ni undu ni itire thakame hindi ya thayo. During peaceful time, don't bring war. Okay? So know the timing. So if I don't bring me tomorrow because I answered you. It was time for war. Ona mutumia kwa toke hora na nyoba thothũkie indo tha citorage TV torage thitofu na tha rocine gotare bara tutigicokera ndeto iria tukurana. It was time for war. Indo iria thũkire hingo ya bara riu ni twethe sponsor tondu indo iria thũkire hindi ya bara. Todo hinde ya bara kuthikaga any weapon joki witu kana nego kunya mundu aroga na kio inakio kana nego kunya kana ne kiande kana ne kubu hinde ya bara ne aba no go ka hinde ya thayo ne ya thayo. Like today is a day of peace. Kugu mundu o wothe ogetua
mundu kuri akimenyaga piu kana kwa muraya ati mundu ucio ni tuhuri ni kwihenia ehenagia ni mundu ora live a lie. You are not living your life. From today, Igongonaini Esther, go and live your life. Take up a prison one. Go and be yourself. And you live long. Utikero kiri tutagwetu ore otari. Muno ni anogaga muno. Ogetua tane ore tu awe igere kamuthiere kana tugerege arrange ritwa ya matarera thime na sitting allowance. Othiwe igithio guo. Ona ndukine ndeka thate guthira onogete. Andu maricoka marigo ahocukireri. Toto tiguo hana. Tata wetu ewe uikare ou. Ndukine ndeka thate. Onogire. Andu maricoka mauga gai kahatauma. Etodo you are just pretending. Etiguo. So if I don't know how to put it, but I want to tell you, be important and make sure yourself important and make yourself real and don't live a lie. Negeda tukehenie mudo etwo mufia. Kila tumone tumakinyitwa depression neguikara maisha mene. Wanyona na ngari eno ni oreta kuroka kugura. You cannot afford that. Ugo kuigirira thire ugakuraga rucio. Etiguo wona deko ugeko. Hali mutumia omwe wa makomete marere na mari Biblia gwa mari maraya omwake ohada Biblia gwa omwake ohada na kiyo kyoha ugu hari omorata imore ore ogeka ageka ohada akoha muthenya ore ohokire na kyo akiohoka ugu woha akoha wohora akohora ayani aretu atawe othenya omwe tondu wetirire na ndau mono horo wa guciara ni gukofie gukofagia ri agekomera gake akiuraga karagati galile muoyo matwaranire kwa muthamaki wetagwo Sulaimani mutumia ore moru muhenania uyo taikaraga maisha makawa gukofia augire kana gatorwo mundu aneo kienyu but the real mother said mwana ucio ne athie ndemuonage. So go and be real. Tika kumakira ndo gukofia tika kumakira ndo gwetua tawe twathie kuria kwa mundu gutoferao Musa akinya arekirie nyoka arekirie mutu ugituika nyoka ati atisha Firao Firao agetheka kiruta macicio akamura mwanake niyo ndisa na nyoka akaringa thimo gwe secretary wake kemurata jetera gwakwa magioka eri mwetagwo jane cio ke Jabres kemena mwanake ena mukwanjo arekiai niguo watuika nyamu ino ati andise akemura wetu tiga wone guko ni Misiri na expertise ya Egypt ni urogi makira kieme kwanjo eri thi yothe eri gituika nyoka Firao akamura utadu Deuri atu ekanyoko na ito ne nyoka oteo yaku no maikarete oguo ri nyoka ya Musa kiyukira toto tweri kimeria egikorwo enene akimioya emukwanjo munene nene gukira ria uma mundu otho konde gukofia kana konde gukunina. God will help you to swallow. You will swallow that person. You will swallow the idea. You will swallow the anything, even the programming here. I will swallow you, I'll finish you, I'll copy you, I'll make you be irrelevant. God will help you swallow. In Jesus' name. Mundu ni ageria wira wake tukonderera kurekia. Nikaba o mundu aroragie wira wake mwene. Nikaba mundu aroragie wira wake mwene. Kuroria ni kuga ugathukagia wira, ugethima. Ukaroraga wira waku we mwene. Ugethima ngikinya ha, nginyetie ha, ndugatete nginya ha, savita humanity nginya ha. Dugatete andu ndaithiti andu aigana ni andu aigana marite ni undu wakwa ni andu aigana mahonete ni undu wakwa ni andu aigana mathomete ni undu wakwa ni andu aigana ndana rihira fare ni andu aigana ndana teithia na rent. Thima wira waku thima wira waku ukaririkanwo na wira. So just wikite atia ugeka atia urorete wika atia mundu othe ne aroragia wira wake na hindi yo ri undu wake wa kwirahira ni ugakorwo wi wake we mwene undu wake wa kwirahira ni ugakorwo wake we mwene na ti wa mundu ungi. Thank you. You will take your pride mwiteo waku ukaimana na wira ura wanaruta koguo ni no nditiye miakira ndungatite andu mahonokete through my ministry andu mahutukite ahujia through me andu mateithikite through me aini mainete through my sermons. I have something to be proud for. Na aria director spiritual aria Reverend Dirian na aria age mehaha na mufea kwa joyo turete kumukunura very soon tuone heke dwa higire iria turute guneko kiume kenyuo. You see ugo mundu ni etiria wira wake no ngiciria ni andu urateithia ri winone ureke gwika uria Ngai akuhotithitie ri kana wetigira waga kumira takarango rute wira ri wecokie we mwene wihithe na taranda ciaku ri ni ukaingata thamaki-ini wa Ngai na ni ukaga gia gwitia na kiokezia ukuru-ini. Have
something to be proud of. Joki ukirikanira twa dance agatha isi tutingihota. No twitire ogwe twekaga. So even today I commission you, Esther. Wetire miaka 34. Na wetire miaka ndo tugatete as a worshipper, because you are a good worshipper. Na wetire miaka 17 kore to forori wa jano ka maintain gospel, no ka maintain ko ga ko hakoge ko, no ka maintain ko fight back, no ka maintain standard. And you are here now praising God ngo to moshoka mushie. Wetire odocio aini aito mweterei o mundu wira uri arutaga. Kamurigo wetire ijiri iri ohujetie. Hede ore ni ogatuika kwetea kou ne gwaku mwene na ni kwagirire gweterwo ukira gwetuaga ta hari mundu na hatiri. Ohujwa mwene gathandekia ahairo story ya Naivasha kondo ahunjagia muthuri murata wako no riu ndari ho. Muthuri wari na atumia 3 na ciana 16 magitonya mugunda kwa muthungu. Muthungu ucio akimera umuthi ndirari hana na mbeca cash, ndirari hana na wira uria mundu ekuruta. Sorry, not that way, let me put it the right way. Mari hagona makonia ma bebe maria mundu ekugetha agatariro 1 2 3 4 5 6 akariho na makonia maria agethire. Kamuthuri kau gagita atumia kwa mucamanio na ciana kimwira wira muingiura kakarimu tugutai nyeki mwekire ikonia nuthu nyeki bebe ciurire haha iguru muthongo katara turiho na makonia riu matugutire nyeki makikiraga makonia makaiyuriana bebe haha iguru muthongo akahwaini mwene cambari akiuga na mwagetha muno muthi beyond my ability to pay in cash nderenda kumuriha mundu akue kiria bebe iria getha ituike mushara wake muthei no kia nyeki na ciana tondu erete ni muthungu aratei ona wera-ini wa Ngai kuri makainukia nyeki to moe ni andu mateithagia kuri makainuka toho to moe ni andu magunaga kuri makainukia toho ni undu wa oiru na ruthuro ruria rutuire ngoro-ini ciao ni undu wa oiru na kumena iheo ingi na kunyarara iheo iria ingi aikorwo ndungirera kiheo kingi ona giaku gitikarerwo ona giaku gitigatuika undu Ngai oro murathima. I want to bless you all and I want to thank God because of Esther. Let's bring this anointing. Gumurathima na mai maya mabaraka. Ngai the witu ni tondu nuonaga ndungata ciaku ndikigongona-ini giaku ndihubite effort nigetha ngukaire na ngucokerie ngatho ni undu wa ndungata ino kwitwa Esther hamwe na inia yangi mamumagaritie na arata. Miaka 12 akoretwo bururi wa ugeni utari andu ao utari andu mekumumenya no ni muhete ritwa no kamumenyerera no gatuma korwe na healthy no gatuma korwe muoyo na witikia. Ngai witu nukuririkana miaka iria akoineire kanitha-ini ona tare ruto rwimbo rwake anyitite microphone yake serve crusades kesha ona conferences ucoka kumuhotithia ku record nyimbo ciake na ihinda rĩrĩ nĩoka kanitha-ini kuga thank you Ngai rĩu nanie ndĩ ndungata yaku ndarũgama gatagatĩ gaku nake ngwĩre thank you Ngai ngũthĩnjĩre ngoro yakwa nĩ ũndũ wake na ndute ngoro yake rĩthĩnjo nĩ ũndũ wa ũtũũro wake ona nĩ ũndũ wa yange ona nĩ ũndũ wa wĩtĩkia witũ na nĩ ũndũ wa ũmenyereri ũrĩa ũtũmenyereire njuge Ngai witũ ũro marathima ona ũrorathima Esther wega wa kũrikara hamwe nake kwenda-inĩ gwaku Ngai Ithe ona Mũriũ na Roho Mũtheru marathime othe hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ ona Roho Mũtheru rathima andũ othe aku Mwathani ndathima icio imaurire ta mbura icio naguo wega waku ũtũre twaranaga hamwe nao naguo ũini wa Esther nĩngũmũhoka maguta maya nĩgetha ũmũgacĩrithie mũmenyagĩrĩra Mwathani rathima moko make mathimo na indo ona coka bũrũri wa Amerika ndamuhe gwĩtĩkĩrĩka kwĩ ndũrĩrĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru menyagĩrĩra muoyo wake ũmwe na wa andũ aya athiritu hamwe nake ona yange mainaga othe ndamekera gikabu kimwe ndaria kirathimo muthenya wa umuthi reke ritwa na kurigocwo rũranĩire ati Ngai nĩũmenyanagĩrĩra nĩ ũtũragia kĩheo na nĩ ũtũragia mũndũ rathima andũ aya na ũtũme macaine magitĩre kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtũmaga andũ makue ihinda rĩtarĩ ikinyu magitĩre kũrĩ thũ iria icirũraga ikinina andũ magitĩre kũrĩ arogi aria maikagia ithito iria ikurumaga iria ciombokaga iria ciohagwo njohero iria itumagĩrĩrwo mĩĩrĩ iria ahona kanua na iria inyuagwo ta maĩ magitĩre kũrĩ maũru mau mothe ona kwĩ nĩmĩ iria igekaga iria ihana tũhiũ iria ihana mengere iria igeka iria ciĩgĩta ona ciĩgĩthemengu gitĩra andũ ayo meheria harĩ ũndũ ũcio naguo wega waku onekane magĩgũtungata ũmũthĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ndahoya ũguo kwenda-inĩ gwaku Ngai Ithe ona Mũriũ na Muoyo Mũtheru amen. Mwathani